Arimi kaunti-inĩ ya Laikipia na arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia rũgongo na ya ithũĩro makoragwo makumĩtie kũiga rũũru rũnene rwa mahiũ, ũndũ ũrĩa nĩguo kĩhumo kĩa mbara cia kĩndũrĩrĩ iria ikoretwo ikĩonekana mwena ũyũ. Na tondũ kũgeria nĩ kwega gũkĩra gwĩtigĩra, Joshua Irungu thutha wa kũhotwo nĩ Nderitu Mũrĩithi mwaka-inĩ wa 2017 arikire ũrĩmi-inĩ na kũrĩa ekereire harĩ ũrĩmi wa ngũrwe na njĩra nene, ngũrwe iria aroiga nĩ iraigĩka wega na thayũ gũkĩra mbũri kana ng'ombe. Farmers ya gũkũ nĩ tondũ wa kũrĩa Katarasari, ici ngũrwe wacio noguo ici nĩ kĩndũ ũtangĩhota kũiya, ici itingĩiywo nĩ andũ aitũ arĩa maiyaga kũrĩa ng'ombe, na kuo nĩ kĩndũ kĩmwe tũrenda kũ-promote. Kuo niĩ na ngĩka ũguo ndĩramĩka ũguo to ĩndeithie niĩ mwenyewe, no ndĩrenda ĩkorwo ĩrĩ ũteithio ona harĩ local farmers, na nĩtũgũkorwo tũkĩ-promote ũrĩithi wa ngũrwe na njĩra nene mũno Laikipia County, na nĩkĩo tũrenda gũkorwo ona nĩ promote farmers area ta twana nĩya mambĩrĩrie kũ-produce, nĩgetha handũ hatũgĩrage the impi kana nyamũ cia gũciarithia, ngũrwe cia gũciarithia, handũ hatũgĩrage na kũrĩa nja ta ici rĩu ciakwa ndagĩrire mwena wa Nyĩrĩ, na handũ hatũgĩrage Nyĩrĩ tũkuhĩrĩrie farmers, nĩya tũhũthie nginya the cost ĩthiĩ thĩ. Irungu ũrĩa rĩu nĩwe gavana mũthure wa gũkũ Laikipia atanyĩte kũiyũkia matamu ma wathani wa kaunti ĩno, na rĩu aroiga arongoreirie gũkũria meciria ma arĩmi na njĩra nene. Ũguo angĩkorwo nĩo magũthondeka irio cia ngũrwe, mathondeke irio cia ng'ombe, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩmi aitũ a mbembe nĩ makuona bei ya mbembe wega, andũ aitũ nĩ magũkorwo makĩheo indo ingĩ magũkũria ta soya, tondũ wĩna mbembe na soya ũrabatara kĩndũ gĩtagwo premixes, icio tu no cikũigana. Kuo no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo contractual farmers makerwo kũria i soya, tondũ nĩ ngũragia soya nyingĩ mũno, andũ makerwo kũria i soya, kũria i mbembe. Aroiga akorwo mũingĩ wa Gĩthĩga na Oromora no ũhĩmbĩrie ũrĩithia wa ngũrwe, nĩ ũndũ ũngĩmateithia mũno harĩ kũnina thĩna ũyũ wa ũici wa mahiũ, na no mahote gũikara na thayũ. Ngũrwe ndĩngĩiywo, ngũrwe wamĩhe irio mũtikanegenania nayo, ĩrĩaga na mathaa ta mũthũngũ, gwakinya thaa 2 ũkorwo ũmĩmenyeretie kũmĩhe irio thaa 2, ũkĩrie thaa 2 kinye thaa 2:30 nĩ gũgwĩta, nĩwe gũkwĩra nĩ hũtu. Kũringana na Stephen Wambũgũ ũrĩa nĩwe ũramataga ngũrwe ici, aratũtarĩria ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mũhũthũ makĩria, na ũguo mũndũ ndabatiĩ gwĩtigĩra. Kuma twambĩrĩrie famu ĩno tũthiĩte wega, the birth rate na percentage wise cia ciara, it's not bad. Gũkĩrĩ ũguo, Irungu nĩ eranĩire gũthukĩra rũhonge rwa ũrĩmi kĩgĩna kĩingĩ ona makĩria nĩguo kũhotithia ũrĩmi ũyũ gũkinyanĩra. Tondũ nĩ ngũrĩtie na farmers nĩ ndĩmathomithia nĩ moka nginya gwakwa, na rĩu nĩ ndĩrenda farmers ona angĩ mambĩrĩrie gũkaga gũthoma makona ũkũria wa ngũrwe na njĩra njega. Kĩoneki kĩa gavana Joshua Irungu nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa gũkũ Laikipia nĩ weĩnjĩra na nĩ wagunĩka makĩria na ũrĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩnamba kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.